Ndũmĩrĩri ya macakaya ĩrĩa ĩheanirwo nĩ bamĩrĩ ya Moi hĩndĩ ya igongona rĩa kũmũririkana kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi nĩrehire mbica njerũ ũthiũ-inĩ wa Akenya. Mbica ya mũndũ ũrarĩ na bata mũnene wa bamĩrĩ yake ona thengia wa gũkorwo agĩbatarania gũtungatĩra bũrũri. He loved his friends and he loved his family. Yet as a family, we accepted that he gave his life to something bigger than himself, the service of Kenya. Bamĩrĩ yake ningĩ nĩ yugĩte atĩ Moi ararĩ na ngoro nene ĩtarĩ ya gũkua maũndũ na ningĩ wendo wake wa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie no ũronekaga. He taught us to have tough feet but keep a soft heart. Our father was a forgiving man. Gideon Moi ũrĩa ũkwamũrĩtwo kwaria handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ ahithũririe mamwe ma maũndũ marĩa mũingĩ ũtaroĩ megiĩ Moi na hoka nĩ kanyama mũtigaire Moi ndaragathũire. Mzee alikuwa anapendanga nyama. And I'll remember, nakumbuka nilikuwa na nimueleza kwamba daktari, tafadhali mzee, daktari amekataa. Akaniuliza, unaona daktari hapa? Hakuna kitu alikuwa anakuja katikati yake na nyama. Mũthikabu Silas Yego ũrĩa matũranĩtie na Moi kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 35 nĩ atarĩirie wĩgiĩ wendo wa Moi kũrĩ kiugo kĩa Ngai, akiuga akoretwo arĩ mũrũmĩrĩri woma wa ndini ya Gĩkristo. He could quote several verses which he had memorized over the years in his Christian journey, which started in 1934 when he accepted Jesus Christ as his personal savior and was baptized in 1936. Father, you have fought the good fight and kept the faith. We will miss you. Kenya will miss you. Thabarĩ ya ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Daniel Moi ĩronekana gũthiĩ ĩrekereirie oro wega na mũthenya wa rũciũ mĩbango yothe nĩ mĩrĩkĩrĩru ya mathiko make mwena wa Kabarak kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngĩribotera Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.